Rekei tuigue ciugo marũa-inĩ ma Injili ya Johana 11 na kamuhari ga 25 harĩa Mwathani maragia na Mariamu na Maritha mũrũ wa nyina na Lazaro ũrĩa akomete akĩthiĩ kũmũriũkia. Ciugo icio igire atĩrĩrĩ, Jesu akĩaria na airĩtu acio a nyina na Lazaro. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo, ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũũra muoyo, na mũndũ wothe wĩhokete na mũndũ wothe wĩ muoyo nake ehoka ndarĩ hingo agakua. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo ciugo ciaririo nĩ Jesu mwana wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa athiaga kũriũkia Lazaro. Tũkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe wĩhokete Mwathani, ũrĩa wothe wĩhokete Mwathani, Jesu niwe kũriũka, niwe wonanirie njĩra ya kũriũka. Mbere ĩyo-rĩ, gũtiarĩ andũ mariũkaga, no Jesu niwe watuĩkire njĩra ya kuonereria andũ ũhoro wa kũriũka. Nĩkĩo mũinaga na Roho Mũtheru, tũtiarĩ na njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Njĩra ndĩngĩonekire tondũ nĩ yarĩ hinge, no Mũrũ wa Ngai akiuma igũrũ agĩũka gũkũ thĩ nĩgetha ahingũre njĩra ĩyo. Nĩkĩo arera arutwo ake atĩrĩ, niĩ-rĩ nĩ niĩ njĩra na niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na gũtirĩ mũndũ ũgakinya gwĩ Ithe witũ atokeire harĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno, nĩ wega mũnyitage na hinya mũmenyage atĩ Mũrũ wa Ngai niwe watuĩkire njĩra ya gũtũtwara bũrũri wa arĩa me muoyo, niwe watũtemeire njĩra. Mwathani arogocwo. Na rĩu rekei tũthome kiugo kĩu kĩngĩ tondũ nĩ twahoera gĩikaro gĩkĩ, tũthome kiugo kĩu kĩngĩ kĩ marũa-inĩ ma kĩambĩrĩria. Kweli kwendete gũthika mũndũ ũyũ thaa kenda, no ningĩ hau ũhoro wakinya ndũnathiĩ ũru, ndimũthiĩ ũru, gũtirĩ acerere. Rekei tũigue ma ya Ngai ĩrĩa Ngai erire Adamu hĩndĩ ĩrĩa Adamu agararire watho wa Ngai ũrĩa ahetwo, na ahetwo watho oro ũmwe tu. Tiga ithuĩ tũhetwo maathani 10, Adamu ahetwo oro ũndũ ũmwe tu. Erirwo atĩrĩ, mĩtĩ ĩno yothe ĩgũkũ mũgũnda ũyũ-rĩ, tarĩaga na matunda mayo mothe, na ũrorage mũgũnda ũyũ ũrutagĩre wĩra, no ũmenyerere ndũkanarĩe mũtĩ ũrĩa, tondũ nĩ wa kũmenyithania wega na ũũru. Mũthenya ũrĩa ũkarĩa mũtĩ ũyũ nĩ atĩ no gũkua gakua. Iguai andũ aitũ, ndamũthaitha, gũtiarĩ gĩkuũ, no Ngai agĩtiga he Adamu watho oro ũmwe tu. No atĩrĩrĩ, rĩrĩa Adamu ehirie watho ũcio akĩũthũkia, erirwo atĩrĩ, nĩ ũrĩ kuma rĩu we hamwe na njiarwa ciaku ciothe na mũndũ wothe ũkoima thĩinĩ waku nĩ atĩ nĩ arĩkuaga. Mwathani arogocwo. Adamu akuire ona ataninĩte mũthenya ũmwe, tondũ mũthenya ũmwe harĩ Ngai nĩ mĩaka 1000, na Adamu-rĩ akuire arĩ na mĩaka 930. Ndaninire mũthenya. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ mũĩ ũguo inyuĩ, Adamu ndaigana kũnina mũthenya ũmwe ũrĩa erĩtwo mũthenya ũrĩa ũkarĩa, no gũkua geka atĩa? Na tondũ mũthenya ũmwe harĩ Ngai nĩ mĩaka 1000-rĩ, ndaninire. Oi, ndaninire, ndiũĩ kana agĩkuire thaa 9 kana nĩ thaa 10. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio rekei tũigue ciugo ciaku ciria Ngai erire Adamu akĩmwĩra, tondũ nĩ wagarara watho na nĩ wathũkia watho ũrĩa ngũkũhete, ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ wanjagarara waga kũnjigua-rĩ, reke ngwĩre kuma rĩu nĩ ũrĩkuaga. Ti Adamu wambire gũkua, nĩ mũrũwe Habili. Mwathani arogocwo. Nĩgetha Adamu ambe one gĩkuũ kĩrĩa agakua ũrĩa gĩtariĩ.
ambire kuonio gikuo na mũrũwe Habili nũndũ ũcio gĩkuo ona Adamu erĩirwo ambire kuonio gĩkuo kĩrĩa gakua. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩ nĩ ũndũ ũcio nĩ wega mũmenye nĩ tũtuĩrĩirwo ũhoro ũcio no nĩ atĩrĩrĩ Jesu agĩũka nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũtũre muoyo na tũgatũra muoyo ona twakua gũkũ rĩ nĩ gũkoma mũndũ akomete ĩni egũkoma acoke ithuana twakoma tũtigũkoma matukũ maingĩ ta marutwo a mũrũ wa Ngai ithuĩ tũgũkoma oro rĩu Mwathani acoke oke atũtuĩre cira. Rekei tũigue ituĩro kana ma ĩrĩa Adamu erirwo nĩ Ngai kĩambĩrĩria 3 na kamũhari ka 19 nĩguo irio ciaku rĩ ũrĩcirĩaga na thithi na ũthiũ waku o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩĩri-inĩ nĩgũkorwo nĩkuo warutirwo amu wee ũrĩ o rũkũngũ igua ituĩro ningĩ ũgacoka ũtuĩke o rũkũngũ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩoigire akĩra Adamu tondũ nĩwanjagara wagarara watho ũrĩa ngũkũhete kuma rĩu irio ciaku ũrĩrĩaga na thithino ya ũthiũ waku o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩĩri-inĩ tondũ Adamu ombanĩtio na tĩĩri ombanĩtio nĩkĩo tũkuaga tondũ ithuĩ tũmbanĩtio na tĩĩri tũmbĩtwo na tĩĩri. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio no ĩkũkĩrĩa tĩĩri wĩ tĩĩri tondũ rĩu kiugo kĩu gĩgĩcokerwo rĩngĩ atungati othe maikie tĩĩri. Kũrĩ bũrũri mwega ma atũngĩtĩkia twawona amu Ngai atũire okuo atũthondekagĩra mũciĩ igũrũ wa Jesũ nĩtũgacemania okuo igũrũ wa Jesũ nĩtũgacemania okuo nĩtũkaina nyĩmbo njega iria cia andũ arĩa atheru onamo maroho maitũ matikaigua ruo rĩngĩ igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania cokera ibuku rĩu rĩngĩ na mũkorwo mũrũmĩte tĩĩri meheria mĩgeka nĩeherio mĩgeka nĩtwehererio tuneo tĩĩri atungati othe marume haya nĩ ũnyitĩte ibuku wega thoma irio ciaku rĩ ũrĩcirĩaga na thithino ya ũthiũ waku o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩĩri-inĩ nĩgũkorwo nĩkuo warutirwo amu wee ũrĩ o rũkũngũ ningĩ ũgacoka ũtuĩke o rũkũngũ. Family marĩ o hau thutha wanyu koguo no nginya mũkĩmahe gacĩra marũmĩre tĩĩri hau pole sana
Alexander Ikonika on the same. Goodbye, no afraid. And was sometime. Hei family jina tafadhali. Aria me hau. Hei andu acio othe njira. Tafadhali ende atoka family mukare kando na membere makaria mekite atimuno mambo mahituke. Tebeka. Makikagwa ingine. Joroga na po. Yes. Good. Thank you. Bwana asifiwe. Tondu nigetha ngoro citu ciganire ni tondu wa guthika mwari wa ithe witu tukwenda tugatiganiria
wanyita giciko ukamenya kuri mundu ngiri hau mwathani arogoca amen tukwenda twambirire na atumia a kanitha tondu uyu ni mutumia wake wa kanitha kati winde wa Joshua atumia a kanitha haria mari meha ketumahe gitio kiu uguo muke haha na mutigaikie muno muiki hanini mwehere atumia a kanitha atumia kanitha haria atumia njira atumia wao na thimiti ucio murakinyanga niguo tugucoka tuhuthire mungitikira tu tafadhali karago thimiti ucio niguo tukuhuthira ucio nara niguo utikarange thimiti endelea ngotungaka Mwathani arogoshwo athuri a kanitha atumia kanitha cio atumia kanitha na ni athuri othe a kanitha meha agutari ijirai ambirirai athuri a kanitha Inyo do alaika
kĩhiko kĩa andũ arĩa atheru makorwo me Mwathani Jerusalemu igũrũ thĩ kũrĩ mũtino inyũndũ araika arĩa Ngai agatũma imoke meyere thĩinĩ wake kuga hĩndĩ makahurũke igũrũ thĩ kũrĩ mũtino inyũndũ araika arĩa Ngai agatũma imoke meyere Amen. Tũrathiĩ wega. Rekei tũtĩkĩrie yuthi ya kanitha yũke. Onete igũrũ rĩa nabii na tũmona raika Ngai wa Iburahĩmu wakena mũno mũno waringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru nĩworirie atũrũme nĩ nginya rĩ tũgũtũra na maithori nayo thĩ no ũhoreri wakena mũno mũno waringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru nake Mwathani mũnene nĩ ũndũ wa wendani wake na tha nyingĩ akĩmahe nguo njerũ tũgakena mũno mũno waringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru na weri wa meterere arĩa mekũnyarirĩka mena mwĩrĩtwo rĩao manyariragwo tũgakena mũno mũno waringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru na weri wa meterere arĩa mekũnyarirĩka mena mwĩrĩtwo rĩao manyariragwo tũgakena mũno mũno waringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru nĩmerirwo meterere arĩa mekũnyarirĩka mena mwĩrĩtwo rĩao manyariragwo tũgakena mũno mũno waringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru Go,
Leo ni twarogamia tondu irima rĩrĩ tũkwenda kũrĩkĩra kagoto. Bwana asifiwe. Koguo mũthikania witũ wĩna mwanya hanini rĩu nguga kagoto gagĩthondekwo mũndũ ũmwe twa Apostle Gacoka rĩu mwena ũrĩa yarega arauga nĩ ũkũgucio kuo Bye.
igũrũ ũrĩa ithe wathanaga yakuga nĩ kwĩ mũtino inekũgayana thamaki hamwe na mwathani wao arĩa othe athingu nĩo magathera ĩmaũtheo anabarĩũa hĩndĩ ĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa ithe wao Immanueli mwene nawe yamarikĩtio rũbanĩraga gĩkomio imarathira gĩkomio imarathira gĩkomio biũ nawe yamarikĩtio rũbanĩraga gĩkomio kanĩirio na Jesũ yakenirio nĩ thakame ĩyo ona niĩ ndagũka kũrĩ we ahota gũtheria cua ahota gũtheria guothe cua ona niĩ ndagũka kũrĩ we ahota gũtheria cua Ukiuma ngurano cia Jesu uire ngumagia wendo wake ngigathiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu uire ngumagia wendo wake ngigathiga ona ndakua gũkua Ngai wekorwera muno kwĩrũrũ ngakiraga mũinĩra igũrũ ngainĩra Jesũ wega maganĩ magĩre wega rũrĩmĩ rũrũ ngakiraga mũinĩra igũrũ ngoro yaku yothe ũgetigĩre na ndũkamakio hinya thĩ ndũkareke Ngai gĩkabutha na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩkoma ũtheri wayo watuĩke nduma ũgetigĩre na ndũkamakio hinya thĩ ndũkareke Ngai gĩkabutha wĩrĩ ũngĩhĩta maki mothe nakuonanio wakĩra igongona nacio thĩiakoria cia Ngai ũgetigĩre na ndũkamakio hinya thĩ ndũkareke Ngai gĩkabutha Yeah.
Siete la ira tu me para
Kaya Saudi. Thank you. Che terio su articolo. Poder
Haya. Ndogo ndio amaro ama hivi 19. Yes. Hivi 19. Idoma. Hivi ni 19. Wathoma tulekereria. Getha toina wathoma ibukulere. Tuhande mutharafa. Ayubu twedibai. Ina rwimbo 19 twedibai. Getha toina rwimbo muro wa mutharafa kwenda kurugama. Riu ndio kai tuthome. Tigo kiraiga atere. No ninge nĩ njũĩ atĩ mũngoria arĩ okuoe muoyo na atĩ marigĩrĩrio-inĩ nĩwe ũkarũgama tĩri-inĩ ũyũ. Nĩwe ũkarũgama tĩri-inĩ ũyũ. Ona ikonde. Nĩ ũguo sorry. Na ikonde ici ciakwa ciarĩkia kwĩha na mwĩrĩ wakwa wa nyama wakorwo ndũrĩ ho hĩndĩ ĩyo nĩ ngona Ngai. Nĩ kwĩyonera ngamwĩyonera arĩ wa mwena wakwa. Maitho makwa nĩmo makamwĩrorera na ti mũgeni. Ngoro yakwa ĩgũkĩringĩka
thĩinĩ wakwa. Amen. Rwĩmbo mũhuro wa mũtharaba wena kũrũgama kĩruru kĩa kumenyana ngoro yakwa Yesu akandwara kũrĩa kwega gwĩhurũka ũtarĩ na thĩna anĩga mũno onani amwe akwa anekete wendani mũnene Jakubu tene ormio nĩ Ngai ĩmũthara ũtuĩkĩte amangire ũgarabai-inĩ mamũrumire akwire ahonokie niĩ nĩndorĩte nĩkũmaka mũno nĩ maũndũ merĩ Kinya kwa Jesu matuine jehanamu Nideo matuine Aine Adile na oge Wegeno Kinene mamwe na mwagani Rekei tuhoe. Ngai nĩ twakũgatha na twagũcokeria ngatho na mũhera Mwathani nĩ ũndũ kuma rĩrĩa gũkĩire baba nĩ ũkũĩ ũrĩa tũkũruta wĩra ũyũ tũkũrutĩre mũtheru wa Ibrahimu nĩgetha ũgatũhe ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ andũ aya othe mokĩte gĩikaro gĩkĩ ona ciana iria irerorera itarĩ ũndũ ciũĩ ũrĩa kũrekwo Mwathani twagũthaitha Jesu mwana wa Ngai tũra tũrĩithagia mũtheru wa Ibrahimu rĩu tũrĩ mũhuro wa riũa tũmenyagĩrĩre Ngai ithe witũ tondũ nĩ tũkuma gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũinũke tũrĩithie baba witũ tũrĩithie tũtongorie nginya tũkoimĩra bũrũri wa arĩa me muoyo rĩu-rĩ nĩ twatiga ngombo yaku na nĩ twarĩkia wĩra waku nĩ twarĩkia wĩra wake ũrĩa we mwene wathanĩte ũrĩa mũndũ arĩkagwo arĩkia gũkua kuma thĩ ĩno Mwathani nĩ twamũhumbĩra na tĩri o ta ũrĩa woigire baba atĩ tĩri ũcokage tĩri-inĩ twagũthaitha baba ona ithuĩ-rĩ tũmenyagĩrĩre Jesu mwana wa Ngai nĩgetha-rĩ tũtũũre harĩ wega tũrũmĩka Ngai nĩguo rĩrĩa tũkoima thĩ ĩno tũtikanahĩtanie na ũthamaki waku twaimagara baba twarana hamwe na ithuĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa ithe witũ Ngai na roho na Jesu mwathani witũ tũtongorio baba nĩ Ngai ithe witũ baba na roho na Jesu mwathani witũ ũthamaki wothe igũrũ na thĩ tũthamakĩrwo nĩ ithe witũ Ngai na roho na Jesu mwathani witũ amen. Tũkwenda kwĩhoya mahũa hena mahũa maingĩ mũno me harĩa marehwo na haha nĩgetha angĩkorwo hena rĩa kanitha atungatĩri matanathiĩ matige makĩrĩigĩrĩra ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo mahũa nĩ moke na haha na ihenya nĩgetha tũrekererie atungatĩri aitũ hena ihũa rĩa mbere rĩa kanitha haya ihũa rĩu rĩngĩ rĩraigĩrĩrwo nĩ ciana ciana na ihenya ciana cia mam Julia Ruse na ihenya na tondũ mahũa nĩ maingĩ mũno ihũa rĩu rĩngĩ rĩraigĩrĩrwo nĩ arĩa maramwĩtaga cũcũ so tungatĩri thengiũ mũno nĩ tũmũrugĩire biũ Mwathani arogoce ũguo irima-inĩ rĩake tũgakinya nĩ tũgakinya mũtigakinya ta hiyo maneno
Haya, thengio muno. Aya nĩ arĩa mamwĩtaga cũcũ. Ciana ciĩkũ? Ciana ciake ciĩkũ? Tamageria kũmahĩka. Tondũ nĩ mahanaine mahũa nĩ moke o rĩrĩa rĩrĩũka. Asanteni sana inyuĩ mwatwĩrorera kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. Ngai wa muoyo mũrathime. Inyuĩ mũrĩ andũ a magegania, mũrĩ andũ a mwanya. Kana tiguo Ratharo? Nĩma. Thank you so much. Ici nĩ ciana cia maitũ. Julia Rusi. Tũmahe ihinda rĩrĩ nĩgetha maigĩrĩre. Ithe wa Shiro hena ihũa rĩaku baba Shiro. Ah, nice. Nduri mũrata wakwa mũno. Haya ciana. Kamaigĩrĩre wega. Asanteni sana. Ninakuwa ndahũra gĩtĩ. Oya irĩke hau nĩgetha. Kebice. Itĩra irĩke hau. Nĩ ũyũ ũngĩ. Nĩ biũ. Wow. Rĩu rĩngĩ nĩ ithe wa Shiro. Maigĩrĩrei biũ. Nice. Ithe wa Shiro, ogokia rĩrĩ. Nyita hau rĩrĩ ogoke na haha nĩgetha nake ithe wa Shiro na ha kũigĩrĩra. Nice. Wa Mũngai. Hena ihũa rĩanyu rĩa Big 5. Tũkayũ na inyuĩ mũigĩrĩre. Igĩrĩ biũ. Nĩhaiga gatagatĩ. Asante sana, reke tuhe. Nice. Mwana nĩ ũramũca. Mũgũthondekerwo hanyu hau mũigĩrĩre ona inyuĩ. Nao nĩ atumia bata mũno nĩ matũnyitĩrĩire mũno. Nĩ matũnyitĩrĩire mũno. Ngai wa muoyo aromũrathima mũno. Rĩu nĩ ngũhũra atumia kana we. Haya rĩu. Hũra atumia acio nĩ atumia a kĩrathimo mũno. Wanjiru. Ũcio. Kĩrai kahora. Ndakwĩra. Asanteni sana. Ndĩreciria andũ othe nĩ maigĩrĩra. Akorwo wĩna rĩa kũhanda ũkahandĩrĩrie. Aya angĩ tũthiĩ tũkarĩe. Mũrathimwo biũ. Nĩ tũmwendete mũno. Asanteni sana tondũ wa kũnyitĩrĩra igongona rĩrĩ nginya rĩa rĩka. Ngai wa muoyo aromũrathima mũno. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Igongona ritũ nĩ rĩathira. Rĩathira? Thank you. Aya. Nĩahora? Tũkũhora. Aya, thank you. Ni finish. Kidogo tu onia. Ama tani boko naongelesha. Awesome. Thank you so much.